Ino ni barabara ya kuma Juja guthie Juja Farm iria kwa ihinda iraya ikoretwo ari thina munene kuri aikari a mwena uyu na makiria huri ya biashara na matereba. Mweri wa gatano mwaka-ini uyu niguo Gavana Ferdinand Waititu arugoririe waki wa barabara ino iria ni ya kilomita 7 na yahetwo muigana wa ciringi milioni 278 na mihango ya waki wayo ikiambiriria nutho wa thiku nini uria wahetwo kandarathi ino akiehera kuria mitigire ithukite makiria. Nitwaraunjirwo barabara ino no tugicoka kuigua matinga ni mathii na tutiamenyira mathii twaigua makuwa gwa rucine no thutha ucio nona hena irima thutha wanyu riria matigire meja na maicoka magitiga uguo na ciana no igwe turatarite muno ni tiri uyu gutigirwo tiri uyu na barabara tukirirwo ni tuguthondekera rami no horo ucio no wathirire ona andu ni mararigo ni ati mwena-ini wao matereba ni matetete makiuga ati ngari ciao ikoretwo na mathina kuma na guthuka gwa barabara ino na riria kwaura thina uyu ukehirira makiria undu uria ucungiririe hathara nene kurio. Barabara hindi iria ithuku ri tutiota nginya gukua customer wega tono uri guikia customer atikwenda gwaku barabara ringi ni ndenderu. Gari huwa zinakata hata spring kama sisi madereva tunashinda kila muda uko garage. Mwihoko uria mahetwo ni Gavana Waititu wa gwikirwo rami nduri wa kinyanira kuria monanitie kwaga kuiganira makiuga makoretwo makiriha igoti kuri thirikari ya kaunti no indi matiratungatirwo uria kwagiriire riu makiuga ona rukungure ruri barabara-ini ino ni rucungiririe mirimo ya githuri. County government ikoragwo guku kwa igoti na ati undu matuteithagia ona barabara tutitagirwo mai tutimenyaga ni atia kambuni yo yetaga Pamako ona icio tukiu ni kuga atia na ni mathire tutimonaga. Kuna haja ya kudanganya watu ya kwamba unatengeneza kitu na iliali unajua hakitatendeka. Riu ni moritie Waititu kuhika mwene kandarathi gwa barabara ino na ihinya ta uria kwahotekeka niguo mihango ya ukui hamwe na biashara ikorwo igitwarithio na mbere na njira njega. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro njitagwo Wainaina wa Kiarie.